Mũingĩ wa Bururi ũkĩharĩria gũgakũngũĩra miaka 30 ya wiyathi. Muthenya wa ruciu Joseph Gĩkunyũ nĩ ũmwe wa arĩa marauga gũtirĩ ũndũ mangĩrahĩra. Gũkũ nĩ gĩcagi kĩa Njogu-ini, kĩmwe gĩa colonial villages kaunti-ini ya Nyeri, kũrĩa Gĩkunyũ na magana mangĩ ma andũ maikaraga. Thengia gũkorwo ahetwo taitũ, arauga tũnyũmba tũtũ akire na nĩkuo aikaraga na ciana ciake. Tũguka na nĩ mwĩte baba rĩa kerĩ, no maikaraga handũ hamwe ta ngũha ĩrĩ gũtũ-inĩ. Nĩkĩ tũngĩrahĩra? Niĩ ndirona ndirĩ. Gĩkunyũ arauga aroretwo igũrũ nĩ maciara make merĩ, na nginyagia rĩu gũtirĩ ũndũ angĩrahĩra, tondũ mũgũnda ũrĩa ahetwo angĩkua ũmũthĩ hatirĩ handũ angĩthikwo, amu no mamomorire mũciĩ wao nĩguo mone handũ ha kwenja kaburi. Andũ arĩa njiarĩire haha rĩ, rĩu kũrĩ ciana ciao iranjĩta baba rĩa kerĩ, ndio haha o hau the same plot kaundarĩ. Rĩu tũrakĩmĩanĩra kũu tasuga. Makinya manini tu kuma gwa Gĩkunyũ tũrakinya kwa Ndogo. Aihũirwo nĩ ruo rũingĩ, arauga thirikari nĩ ciũkĩte na cigathiĩ ikĩmeragĩra mĩgũnda, na kĩrĩgĩrĩro kĩnene kũrĩ o nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ ikinyanĩrie kĩrĩko gĩkĩ. Ahwana rĩu niĩ nĩ ndĩragĩtecwo mũno gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya mũzungu, tondũ akorwo ndikĩrĩtire nginya yakwa rĩ, na arĩa marũaga tũkĩone wĩyathi tuone gĩa gwĩteithia na gũtirĩ rĩ, nona hwana rĩu nĩ ndĩ mateco-inĩ mũno. Edward Boto arauga ũtũũro ũkoretwo ũrĩ mũritũ makĩria, na ndarĩ tĩri angĩta wake. Igũrũ rĩa ũguo akoretwo ahinyĩrĩrĩkĩte kuna wĩra wa aciari ake ndũrĩ wona marĩhi. Rĩngĩ ona no tũrarĩre mũtumia na rĩngĩ aumire njĩra ĩno ahona ciama ciani rĩ, ona ciranginya kĩna kana ke nginya cukuru karenda gatwawe nginya ka uniform kĩ ũkona nĩ thĩna mũno, akuĩ nginya maũre nguo iraka. Boto akoretwo na wathe na ndahotaga kwĩrutĩra wĩra, rĩngĩ gũkorwo na andũ ana arĩa aikaraga nao nyũmba-inĩ ici, na ehokaga mũtumia wake amu ndarĩ wĩra angĩhota kũruta. Rĩu koguo nĩ twetereire nĩ tũkũheo kĩu nĩ twetereire, ti kuuga atĩ nĩ handũ tũrĩ naho, no ũguo twĩrĩirwo no kinya twĩtĩkie, tũngĩgĩcoka na thutha. Mweri mũhĩtũku mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩerĩire njamba cia Mau na ciana ciao nĩ makũheo mĩgũnda. Mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua agĩthukĩrwo wĩra ũyũ, ũndũ ũrĩa njamba ici cia wiyathi cietereire na hĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.